Njĩtagwo Njoki na ndokire gũkũ November 16 last year na gũkũ nĩ Lang'ata Maximum Women Prison na njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa case ya assault na ikĩnjoha mĩaka 3. Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ ĩrakũrehera rũgano rwa mũtumia ũyũ. Ndiathomete mũno, ndathomete nginya form 1. Yes. Ndathomeire Ndagũrĩti. That is my home place. Njarĩirwo Ndagũrĩti, ngarererwo Ndagũrĩti, ngathoma Mũkarara Primary School. Ngagĩcoka ngagĩthoma Nebu High School. During that time yetagwo Nebu Secondary. My mom onake arĩ Hũka taũni. Twarĩ aingĩ siblings, we were 7 of us siblings. She was unable to raise all the funds. Niĩ ngĩkĩ-drop, tũgĩthiĩ na mbere nake na kwendagia taũni. Rĩu gĩtũmi gĩakwa gĩa gũka kũnyitwo nĩ tondũ ndĩrandagio oro taũni mĩaka ĩyo yothe. Whereby I'm a mother already, I'm a mother of 3 children, ndĩna ciana 3. Icio rĩu ndagĩciarire hĩndĩ ĩyo ndakĩ-dropire cukuru. Ngĩcoka mũciĩ rĩu ngĩtuĩka a single mother. Ngĩrera ciana ciakwa Alan, ngĩrera Lynn, ngĩrera Abigail. Nĩ hĩndĩ araingĩrire njera. Na nĩ ngũtinĩrio mwaka ũmwe wa njera ũrĩa njohetwo mĩaka 3, rĩu ndinĩrio mwaka ũmwe wa njera ĩtigare mĩaka 2. Mĩaka ĩyo 2 ndinĩrio ihinda rĩrĩa ndaikarire isolation, ndaikarire remand. Njoke rĩu ni serve ihinda rĩu rĩngĩ rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 6. Thabarĩ yake ya kũingĩra njera ĩkwambĩrĩria na mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũthiru. Ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19 rĩatuĩkire ihinda rĩritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa. I'm the mother and I am the father. Alan University, Nairobi University. Lynn nake nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ kũjoin university, agĩthiĩ kũrutaga wĩra wa maid Emirates Saudi Arabia, nĩgetha tũthomithie Abigail na tũthomithie Alan. Ihinda rĩa COVID-19 rĩatuĩkire rĩritũ mũno mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ nĩ kwahingirwo, andũ othe makĩhinga maobici, makĩinũka. Ndendagĩria Harambee Avenue, ndendagia blazer cia atumia. Ngĩremwo nĩ kũrĩha nyũmba, nĩ ndathamĩte nyũmba ĩrĩa nĩ ndaikaraga nyũmba ĩrĩa ndarĩhaga, ngĩremwo nĩ kũrĩha. Ngĩona Lini nake nĩ aratũtũmĩra mbeca, nĩ tũracirie na ndirona mbeca ingĩ. Ngĩinũka gwitũ nĩ ndĩia. Thutha wake gũcoka kwao mũciĩ kuma Nairobi akĩũrĩra thĩna, agĩkora thĩna ũngĩ. Ndainũka na ndainũkire na mbeca, na mami witũ nĩ akoretwo oro nake akĩndeithia, mena sister ciakwa arĩa angĩ na nĩ ahiku. Rĩu nĩ monire ningĩ nĩ mũrigo mũnene mũno na nĩ ndacoka mũciĩ na Abigail. Mami akĩambĩrĩria kũnegena ũhoro wa irio, we were complaining irio, thabuni. Mũthenya ũmwe agĩũkĩra arakarĩte mũno, ndiũĩ kũrĩma. Rĩu ndathiĩ mũgũnda na ndiũĩ kũrĩma irio, ngeka atĩ ngarĩma irio ingĩ ngamunya. My mom nĩ arakarire mũno, akĩhinga irio ciake, agĩtũhingĩre tũgĩikara rumu ĩmwe. Rĩu mũthenya ũcio rĩu tũikarĩte ta thikũ 2 tũtarĩte. Agĩũka akĩnegena mũno, akĩoyaga cylinder ka gas, rĩu nĩ endaga kũngũtha nĩ tondũ wa kũrakara. Na rĩu nĩ igania kĩondo gĩake thĩ, nĩwe ũrarĩma na nĩ mũkũrũ. Rĩu akĩenda kũngũtha na niĩ ngĩmũikia. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũikirie nĩ agũire, na niĩ ndiũ ndamũikirie na impact nene, anga nĩ marakara marĩa ndarĩ namo, tondũ ndainũkĩte nĩgetha twaranĩrie nake na ndiarĩ na mũndũ ũngĩ wa kwarĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũikirie nĩ agũire na agwa, nĩ agĩtihagire na kũgũrũ, no ndainĩkire, ona ndathondekirwo mũno. Ũndũ ũcio nĩ wa andũ warĩ mũnene mũno, became so very afraid. Ndageririe kũmũthaitha, akĩrema gũthaithĩka, nĩ aimire agĩthiĩ akĩrara kwa mũtumia ũngĩ, magĩũka rĩu marĩ aingĩ. Rĩu nĩ ndanegenirio mũno. Itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ atumia ũcio rĩatuirwo nyitwo, nĩ ndakĩnyitirwo. Ndageririe gũ-communicate my sisters, gũtirĩ mũndũ wateithire nani tondũ nĩ manjĩrire ndeka mahĩtia manene mũno, o matiũĩ ũrĩa mangĩhota kũndekera.
ndanyitirwo nĩ thigari cia mũtarakwa ngĩtwarwo ngĩthiĩ Tigoni ngĩtwarwo igoti-inĩ rĩa Limuru ngĩcoka ngĩka atĩ ngĩcoka ngĩrehwo Ng'ata. Itua rĩrĩa rĩnene rĩatũmire nyitwo nĩ tondũ wa kũmũikia na nĩ mami na nĩ mũkũrũ. Andũ a kanitha makĩremwo nĩ kũingĩra tũkĩaria na andũ a kanitha niĩ ngorwo ndĩ mũhonoku. My family members makiuga ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũnene mũno nĩ tondũ wa gũikia mami na nĩ agwa na nĩ mũkũrũ. Ũguo next time agoka na gũtikorwo mũndũ nĩ gũgwĩkwo ũndũ mũũru. Nĩ ndageririe kũmathaitha mũno nĩ tondũ wa ciana ciakwa. Nĩ kwĩgita ndegitaga no ndioĩ atĩ no ndĩmũikie agwe. Ndirĩ ndeka mahĩtia ta macio rĩngĩ. Nĩ ona ndirĩ ndanyitwo nĩ tondũ wa gũikia kũrũa. Ndanyitagwo nĩ tondũ wa taũni kwendia taũni na tũgĩtwarwo igoti-inĩ rĩa City Hall. The fine rĩngĩ nĩ ya 1,000 rĩngĩ nĩ ya 2,000 ũkarekio. Aingĩra njera gũkũ nakuo arakorana na andũ matabanĩtie ngero ciramũhahũra, araikara akĩinainaga. Nĩ mahĩtia ma kũmakania mũno. Nĩ moraganĩte ũngĩ akarĩa mwana angĩ mahĩtia marĩa mamakagia mũno biũ nĩ gũikarania na andũ arĩa ta rĩu wodi ĩrĩa niĩ ndĩrakoma makoragana magacoka magakorwo moraganire ta marĩa agũrũki. Ũngĩ akarwara akarĩa mwana ngoro. Ũngĩ agathĩnja mũndũ. Rĩu nĩ ũkoragwo ũkĩhahũka mũno hĩndĩ ĩrĩa mũikaranĩtie na andũ acio nginya ũtukũ. Tondũ no one rĩu arũgamĩte mbere-inĩ yaku kangĩgwĩka ũndũ mũũru mũno. It is very fearful. It is it is very bad. Njera ti kũndũ kwega. Nĩ ũracemania na mũndũ ũngĩ we nĩ roba na ndarenda kũgarũrũka na hana ũguo. Rĩu we nĩwe ũkũmenya ũrĩa ndũngĩmũkinya, ndũngĩwaria akĩaria, ndũngĩthiĩ harĩa arĩ ahĩtũke ũthi. Arĩe nĩgetha ũrĩa ongorwo bafu weterere. Nĩ arahoya kũrekerwo na mũno nĩ mũciari wake. Mami no ndĩmũhoe mũhera mũnene gerera Jesu Kristo andekere anjiguĩrĩre tu tha andekere kuona atĩ ti therũ ma ndirĩ ndamũtindĩka ona ndirĩ ndamũhũra ona tũtirĩ twarũa nake ona kana mũndũ wa mũciĩ rĩngĩ. Ona no ho ndĩmũhoe tu andekere na andekere andeithie kũndekerithia kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao manjĩtĩkĩre rita rĩngĩ rĩa kerĩ. Mamenye niĩ nĩ nduĩkĩte mũndũ wa kũgarũrũka. Nĩ herete nĩ thaithĩte Ngai andekere nake andekere ta mũciari wakwa ũrĩa anjiarire. Ndekerwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao. Ndekerwo nĩ kanitha nĩgetha ngahota gũcoka kanitha-inĩ rĩngĩ na hote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa. Andekere tu nĩgetha njoke mũciĩ nĩgetha hote gũikara na Abigail. Tondũ ndĩ ndakorwo na separation. It is a very big separation nene na nditũ kũhota gũikara ũtigĩte ciana ciaku. Njera no nginya ũgarũrũke tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna kũu bara ndũkoragwo wĩna mũndũ wa gũkũrũnga na gũkũmenyithia mũtũrĩre ũrĩa ũbataire gũikarwo. Na nĩ ũhoro wĩna kĩeha kĩingĩ mũno na kuona atĩ njera na nĩ arathĩnĩka nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa ekire. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ njera ĩngĩ, njera ya matu-inĩ ĩrĩa mũndũ abatiĩ nĩ kwĩmenyerera makĩria tondũ nĩ kĩrumi kĩnene mũno na nĩ ũhoro mũũru kinya maandĩko-inĩ, ũhoro wa mũndũ kũhũra mũciari wake kana kũmũikania kana kũmũruma. Kwanja Bible yugaga atĩ mũndũ gũthũra nyina na ithe nĩ kaba atangĩaciarirwo. Thĩna ũrĩa ũmũigĩte njera no wa ciringi 30,000 tu na arauga tũngĩmũhatũra haha ndagacokerera gwĩka ihĩtia oro rĩothe rĩngĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩciria kũhũra mamu wao ndakaeke ũguo. Kaba ona angĩtinio, kaba ona angĩkua atahutĩtie nyina kana ithe, kaba angĩehera athiĩ, kaba angiurĩrwo nĩ mbura nja, ona kaba angĩikara na ng'aragu aheagwo irio na nakũu bara gũkĩra kũhutia nyina. Nĩ ũndũ mũnene mũno ona gũtirĩ ihĩtia rĩngĩ rĩnene ta rĩu. Nĩndoka kũrorwo nĩ Simon Kibe no ngene mũno nĩ tondũ nĩoka kũndora nĩ ũndũ mũnene na nĩ ũndũ wa magegania for real tondũ njera gũtũtionagwo na gũtirĩ andũ ageni maingĩraga. No
njoe kamweke gaka hoe tu tondu ndohirwo miaka 3 na ngiohwo na fine ya 30,000 shillings iria nie itari tondu na ndainukite no undu wa kwaga no hoe tu Simon Kibe anjigwirire tha tuta mutumia amundikire na ciana ingi cindigite mucii andihire na ni promise Ngai I vow to God na kuri andu othe a society nginya Kenyans nie ndigeka mahitia ta macio ringi Ngiri ngioneka no ume. No nyume na ndire kindu kingingiririria no nyume ndire kindu kingingiririria kuma be loyal to myself tondu ni ndenda gukiuturia for example njega kuri ciana ciakwa na ni ndenda mami witu one ugaruruku ndakone tu no ndoka njera no one ugaruruku amu ni thomete maundu maingi nginya ma gwikua ta mundu wina wigiririki na andu aria angi society ni itu ndimabundithie maundu maria menyete ma crime iria citumaga mundu oke njera keheranirwo na muturire wake o gwatana ciana ciake ona kanitha mbia icio irihagwo igoti-ini ndanyitirwo ni igoti rĩarehirwo gũkũ nĩ igoti rĩa Limuru ũguo igoti rĩa Limuru no kwĩ tũngĩcoka marĩtwa makwa njĩtagwo Jane Njoki na namba iria ciandehire njera twe kũrĩa docs cithiĩ ciĩndĩhĩre andũ a kanitha rĩ ndiahotire kũmakinyĩrĩra Bwana Simon nĩ tondũ wa gũtindĩkwo andũ othe nĩ maputirwo aside gũgĩtuĩka Njoki nĩ agĩrĩire nĩ gwĩka atĩ Njoki nĩ agĩrĩire nĩ gũikara tondu na maugaga ndina depression. I was so much depressed by the way whereby depression yakwa yũkĩte kũhirĩra gũkũ. I was depressed. I had depression. I have been treated. No njokerio na njera ngatho tondu nie ni treatete ni ndirari na mild stroke ona gutuika ni ndagĩire na high blood pressure ni mandorete haria mangihota mahotete na Ngai nĩ arakaraga muno hindi ya mundu orota muciari wake ko ni wega kwimenyerera tondu no wage kuohwo njera ya guku thi no kiohwo njera uture na mathina ona wina kuunja ona wina uhuru wa kuruta mabiashara uture wina ndiro uture wina kirumi na kirumi kiumire o kwi muciari waku ko ni wega mundu kwimenyerera tondu ndona mwiritu uyu Bwana Kibe ni aherete muno na ngoro yake ni iririte na hindi ria mundu ambiriria kwirira niguo kurekerwo kwambagiriria tondu ungiona mundu ngoro yake iririte kurekerwo ni gubati ni kwambiriria na kuo thabari yako tondu ni maundu meri kwirira na kurekerwo mundu akambiria thabari yake ya kurekanira na akiroge akambia thabari yake ya kwirira arauga ndangĩenda gũcoka njera rĩngĩ. Uhoro wa marakara ni uhoro mũru muno utumite andu maingire njera tondu wa mahitia manene ni undu wa marakara na marakara ni mathukagia maundu maingi ni kaba mundu arakara amenye uria angika a control marakara make urarakara ndagika 5 no gweka undu ungituma uture wi njera miaka mingi no thukie muturira waku utigane na ciana ciaku ni undu wa marakara tu utigane na biashara ciaku igwe maundu maria urekaga marugame mothe no undu tu ni warakarire no kiremwo ni control marakara maku tondu mundu arakara ni abatie emenyerere muno arore ndugeke uru ona warakara tondu na kirikaniro gituonagia uhoro wa mundu ndagathuithie ena marakara na emenyerere kwihia hindi ya mundu arakara njera ti kundu kuhuthure kengwire Simon ni kundu kuritu muno ona no make ni mundu uria ukaga njera na agacoka oro ringi nie ni nderagwo ni mami witu ndore njera-ini citu Inoro TV na tukarora no mundu ndemenyaga rucio niwe agakorwo agika undu ta ucio tondu he undu he ngurani cia maundu maria mabangagwo na maundu maria magukoraga hi na hi undu uria ndekire ni undu muru no ni undu ni undu itabangite ndieiraga ona mundu ungi no akorwo atekwira ati no oke njera amu njera ni kundu nyonete bado gukagwo ni mundu o wothe regardless kana we uri muhonoku kana uri nduri muhonoku kana uri criminal kana nduri criminal ndu ni magire ni kuthoma muno njera-ini citu o undu wothe warehwo ni mutumia kana muthuri njera-ini citu mundu akauthikiriria na kinyi nigetha akathoma kuma naguo ndakanae gwika no undu ingihimiza andu menye crime na mamenye kuna titheru uria itari nigetha mundu ehuge guka kundu-ini ta guku ti kundu kwega njera ici ciakirwo tene muno ciakirwo na mwako wa tene muno na tutari twaciarwo ingi ni ta marima ta kuria ndirakoma ni ta irima
nigukoragwo gwi kuhehu muno kungi no uthie ukore ni ta kuogomu ni ta kurauma mai na thi kungi wa kuhuti uguo maugaga gwakirwo na igata uguo kuheha kuu gwakitwo kwa njera kuhehe nirio ihera ria mbere. Njera ti kundu kwega tondu ona health yaku no igaruruke forever. Gwi haria tumakinyagia ni makoragwo macenjetie muturire na ni tukimafuataga na kuunja kibe twamafuata tukona andu acio ni marathie na mbere wega na muturire na ti andu ingi macokaga njera ti andu ingi metikagira kuma magacoka njera no guku ni tumaigaga wega tondu ithuĩ wira witu ni ku rehabilitate twitikitie ati kioho kiria heo igoti-ini kioho kiu ni kimutoshete. It's a torture by itself. Nikimuiganite kuoho tu kwigwika njera kwaga freedom kive uhoro cio tu ni umutoshete kuguo tutienda makiheo punishment ingi kundu kuriku kundu guku na nikio ithuĩ ta wabici ya social welfare na chaplaincy twendaga mundu ucio gutwarana nake gwa ikinya gwa ikinya na nigetha mundu uyu atuike wa guteithika na gucenjia muturire na guthii na muturire wake na mbere. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ ĩmwe kwa ĩmwe kuma njera-inĩ nene ya atumia ya Lang'ata gũkũ mũciĩ wa Nairobi.